Kiugu geke thibitari gikarorwo. Hii mimba sio yako, unasikia? Ndabiri wako wale. No wale mundu no watigetie matumbi. Eka usai na watu wengine. Siapa anake au ngaro marasi aro o muthenya no igua tiriri no ndenyo kware mwana ciana cia mama arenda thie no nakorage no ndenyo kwa akenage ukimuinukira na thoguo no wende nyo guthie guthie we kwatia no mekuthie uwa nyitanjira sikajia ndo ile pesa uko nayo utaenda kununua maguko mbele. Ndokuo yona ki. Tati orori we mugima. Ukira. Ni orauma. Dume. Ria mbere. Ni orauma. Yes. Wandu ukira kuhingurira ageni. Munene oyo kuma kuhingurira. Karibuni. Asante. Tushakaribia tuhitaji kuikaribishwa. Asante. Asante cia ndo. Asante. No gethomithia Bible haha ne agethungu kana ya Gikuyu. Kiwata. What's wrong? Haha neho oragani mathomaga. Waui usoma hii verses. Ohiga Kagure ohiga. Ohiga. Ukoraga my brother ugacoka wethomithia Bible na nduri toni we. Ene twena habari, tuko na habari yote. Unasikia? Na hatuwezi wakati by the way. Aigwa. Ni ndio urage muthuri wakwa atia. Akiuraga onaki. Wona ungikinya itumbe no rikue. Yakua. Msomi njolio wa Biblia. Eno sine. Ogathie wari wamwendirie mbia cigana wamuragire ni undu wake ningi muraga ona kwanyu nyumba iyo irakiro ria murio wakwa athikwo ri murarutire kumbia ore mwe gwa thoguo ngiaici atheni aya ni kwa ngoma uramwendirie kana niko munyui wakati kwa ngoma waja akoti kwa ngoma ri kia akoti kwa ngoma ri ni mbeca iria mwana witu nacio urarihwo we ni insurance na hiyo yote tumejua mimi ni mama wa jana huyo bwana wako alikufa ndiruga atiriri simulisikia nikuliwa aliuliwa turenda kumenya uri urauga uri turenda kumenya ni atiriri wokite naki upaki uthie na ni thaa ici wakati ni sasa hivi. Sasa watoto si wako shule. Si ulimuua? Si umeaccomplish mission yako? Watoto shosho yake hajakufa. Uragere eno kaneno. Kai nikiri kwani nimekosea nini? Tutie wetwa. Ndurenda guthie we mogi manenda gutura thi eno. We na ciega ciothe. Ingikiuma gwakwa atia. Ha? Gwaku kana kwa. Gwaku. Tukiuma gwaku atia. Riu ni tajira ya tiriri. Mundu no yoragire mundu wake endete. I love my. Utake mwendete na ndete pesa cia kef. Wewe kama ongea hivyo hamu. Na igwa reuga na mweyono ati mundu angiuma gwa uguo amuragire nigetha atigirwo mucie. Tigirwo wendete mundu ri ukamuneana uguo wega. Ora no wende kwirwo ngura njira ni gamenya. Ukautie na moko ma muragani. Ukindogera mwana wakwa ndonaga muthuri we. Miaka 40 na ndiye ndirona mundu na ni kuma kimurogete mam atanoka uyu wari na mundu wanjiragira ati ndio kundehera ucio ndeitheka na ki ukiguru niguo turenda komenya ndio atiriri tondu tinyi ndingirase ndio niguo tunigambo ikio takeke ndago agikie mimi naweza penda aende ndio akuondoleti mam niona ndio niki twatija tukiuraga wacha sidagani ameniletea si anafaa kuwa kwake akule ikawega hii gethayo ri athi woe nguo ciaku no ngakire kindu kingi wakitana kio gukutiga nguo upaki uthie ndu icio cirauga cikinyite ku nigukuhurithia mikora we no kurora inywe ni nyumo murakimuhurithia mikora no ria norete igana mbogo guku aigana mbogo ndi popota masino no noraga murume akua tajira no noraga murume akua no noraga murume akua thaici ni kugeka nyumba
Niyo ndore hiyo. Nani ananona bwanake akikufa? Wena mate nino njurage muthuri wako. Okera. Reke ngwire Kagure. Rugano ruothe riu ndina guo. Exactly. Tanyira mume guo no igua. Exactly. Uria wabangire. Exactly. Ona andu mikora yo atana ndiarikirie mission tondu ari athi aikio ruwi. Ona gukireta yarariha. Ona muri utari urarikiria kuriha. Agotige murarega kundwara borithi niki ndwara igoti. Tutire na bata na borithi. Riu ri mimi nachukua hatua mkononi vile ulichukua uhai wake mkononi. Exactly. Are we together so far? Tuwe hamwe. We. Kwa hiyo anajegere ketoke moke na iguru. Ninaongea ama ninawika? Mama miorakirira. Nonsense. Unanyamazia mamangu? Nauma. Kani ugotoraga ona itwe. Orageu. Kani ugotoraga ona itwe. Turamuraga tauna oragere guku. Warathiururukia maitho no kwareciria uria guturaga. Maitho maya maigana njahi cigitaru. We, tandora wega. Ithuĩ tũtingĩũragĩka, tũtiũragwo nĩ nyenje tawe. Maigua. Ndakiona ndĩrĩ na thĩna tũrĩte hakĩte mena mũrũme to kona nĩyo nĩyo Nyaume gũkũ. Kagure na Kristo wega mũno. Ũrenda gũthiĩ wĩ mũgima. Anga ndũgũthiĩ. Ngorera ciana ciakwa ndĩ. Ciana nĩ ngorera niĩ. Wauga ndũgũthiĩ. Ndĩ muoyo. Ndakũria atĩrĩrĩ. Ndambĩri wakwa rĩ. No warĩ mũndũrũme watigĩtie matumbĩ. Eka ũcari na umwe wengine. Ciana anake ao ngaro maraciarwo o mũthenya. Ndaigua atĩrĩrĩ. No wende nyũkwa mwana ciana ciakwa no wende nyũkwa akenage ũkĩmũinũkĩra. Na thoguo no wende. Tathi orori wĩ mũgima. Ũkĩra. Nĩ ũrauma. Ndume. Rĩa mbere. Nĩ ũrauma. Kagure toka. Toka huku. Uma. Moragani. Uliwa my brother ukafikiria utasurvive. Survive kwene na kigoko. Kwenda kwenu. Ni uroma kando na mama. Maga igeke no gikuirwo na gicuka toco. So ndangĩku. Tigana makande uma. Tigana. Bera mero maya maku. Mũrũkia ndaũngi. Tamia ntiwego. Okera. Ni watigethayũ. Tamia Ngai no aramuona. Ngai no gwakonire ũkĩũraga my brother. Mwanyita. Na kereka akwe Ngai ũcio. Niĩ na ndiũĩ Ngai kwanja. No gĩthomithia Bible hau. Ndũngĩconoka. Ĩnĩ kĩũraregera gũkũ. Gĩtũrĩkie wĩra. Kowe innocent rĩ. Nĩũgũthiĩ. Nĩũgũthiĩ. Nĩũgũthiĩ wekwo atĩa? Nĩngũthiĩ. Nyita njĩra. Shika njia. Wasi andũ. Ile pesa uko nayo utaenda kununua makuko mbele. Ndokuo nake. Oya thimũ na gĩbandĩ ũthece. Mesaja. Masi andũ. Wacha nyita hau. Nĩũgũthiĩ. Hei kahinda matĩre ciana ciana nĩ tũkwĩrerera. Please. Nĩwe wamũragire kana ti we? Nĩgereria Kagure tũtingĩgũtathikĩra ciana icio ũragĩte ithe ũgacoka tũiguithia nĩgetha arĩa insurance ya ciana bado. Ĩno nĩ insurance arakinyĩra na tũtikũmwĩtĩkĩria. Thimũ nĩ ĩrarĩra Joe. Nĩ thimũ cia rũmĩ aku. Nonsense. Useless. Akwa mũrabanga. Kai. Hello. Kũndũ mũtarĩkĩirie kũrĩha nĩ tũĩ. Nĩ Kagure. Mrs. Dambeli. Ate? Nĩ arũme ake. Ate? Nĩ arĩa mamũragĩte. Kwa DCI. Kũrĩa atarĩkĩ. Yani nĩ manyitĩka. Nĩ akũnyitwo. Kaĩ oragirwo nĩ andũ maigana? Andũ ana. Rĩkia wĩra. No ũmwe atĩ ũmwe atigara ũmwe. Rĩu mũrenda atĩa? Kai mwathani ona akorwo ndakũriũka kaba mamenyeke nĩa. I thank God tondũ ndũraga njĩtigĩrĩte arĩa ndĩracema ndũraga nyinĩinaga nginya ona nyũmba ndaigua gũkĩkura kuo.
Thank you, guys. Manjira atiriri. Na nĩ acio. Nĩ kwa DCI mahũri na manjira atiriri. Andũ arĩa mora. Wamenyeka. Reke atwire. Andũ arĩa moragire ndambĩrie atĩ nĩ manyitwo atĩ marĩ andũ ana no rĩu nĩ atatũ manyitwo. Ati umwe nĩ iguĩka atĩ akinyĩte boda ya Uganda nĩ akinyĩrĩtwo. Rĩu marenda marauga atĩa? Ĩkai atĩrĩrĩ. Na nĩgetha mũnyite wa ndĩrauga rĩ. Rekei tũthiĩ kwa DCI ithuothe. Nĩgetha mume wanja Rĩkia. Please tũthiĩ kwa DCI nĩgetha mũigua manjĩra maranyenda rĩ. Saine maratathi marĩo. DCI tiaria we ni aria mekaga ũtuĩria. Nĩ arĩa mekaga ũtuĩria. Ndiretigĩra nĩ tũthiĩ. Na tunaweza enda ubaki huko. Bado asiria no mahake no tũkũmenya. Okay, tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ. Tondũ ndirakwĩra ni Ndawe twakora nĩguo. Ũmenyo nayo rarara kacu. This story na fridge. Ekuohwo maica. Yes. Ni sawa. Reke twarege nĩkĩro. Tũhĩtanie tũmenye nĩwe nĩ ũgũtwĩtĩkia. Enjoy service ya ngari. Oya. Nĩ rita rĩa mũico kũmĩtwarithia ĩyo ngari. Nyakanga. Okay, nĩtũwe. Nĩwe ratũmire. Uma. Wacha nĩkĩ kĩũru nawe. Nĩkũrakĩra iwe. Uma. Anda kaorere. Ndũkĩhikie. Na iyo. Matwaraire tũrĩ acio. Amu mathai ũrĩa waharĩa. Twarĩge tũrĩ atatũ. Ngai ũrĩ igũrũ. Tũrĩ acio. Kĩreke ngĩkwĩre. Aramenya andũ ĩ. Nĩ wona wakwa. Mũigĩra rio nĩ ũguo. Nĩ wona wakwa. Ona kũrĩa kĩrĩ thĩna. Nĩ ũkũgwa hiti ĩno. Atena gwako mkuu. Tenda huko na bibi yako. Hii ni kazi yangu na itafanya. Haya na hiyo. Ndĩramũteng'erie na maiga kĩrĩa ndĩratiga aumĩra bara. Gũteng'erie. Ngai. We ndũrĩ hakiri. Atumia nĩ kũnjũkĩrĩra. Matũra waria. Ndũtige ndakandie rĩngĩ. Mũndũ oka kombora ngwaci na agatwara thoko akekũmaka. Ta imagine nakathia karĩrĩ iratathi Kahangahanga na karohio na gakonia. Na agacokera. Reke indĩmwe. Na agacokera. Piũ. Rĩu rĩ. Ndegire atĩrĩrĩ. Niĩ ndigũcaga gũthiĩ kũrĩa kũripoti. Wacha mimi ndirura mtu hapa kwa mikono. Tondũ na wamũtwara kũu rĩ egũcoka ũmũkore bau mwĩranage akwĩra ũguo. Gũtirĩ tũreka. Tũrateithania na andũ ĩ. Gũtirĩ. No mareke ngwĩre aici maiyĩte. Makaiya. Kanjĩra. Bau thutha bakwa rĩ bara nyandĩka tũthurarĩ rĩ. Gakinyita wega na tũpegi kĩnunguke. Mwanake ngũmũkora akĩanũra tũthurarĩ kamũria. Thurarĩ watwara kũna nĩ thurarĩ cia mũtumia. Igana wathi gwĩkĩra ku. Ũramũkorera hau. Ndeigana kĩra ĩmwathani. Ngoma. Ũramũkorera hau. Yaku nĩ nene yo. Ti yake nene baigana kĩra. Ndayamete no rĩ. Mekagĩra kĩrĩa. Nginya haha ũguo. Ndiramũria mwanake watwara ku. Thoko. Anga ndiranyita mwanake hangi. No ndagĩka ĩrĩa arenguthire. Nona anga ndĩtathiti. Nona ihinda rĩrĩ na ti kwarikia maheni. Aratwaraga ku. Njiguaga atĩrĩrĩ, njiguaga thurarĩ rĩ. Either ikorwo nĩ gũciathiĩ kũrogithio. One. Kana ciathiĩ kũrutĩrwo atĩ magongona. Igathiĩ ikaruga njobi. Athuri arĩa mothe mekũthiĩ kũnyua njobi icio rĩ. Magatũra kũu. Atĩrĩrĩ ona kaba iruge njohi. Makarita. Gũkĩra rĩrĩ. Ũkarogerwo tau nĩ gacaruti haha. Gacaru nĩ hau thurarĩ ĩkĩragwo. The circumference, the perimeter, the area. The environment. Apoti ona hau nĩ wambĩte. Atĩ mũtumia nĩ. Gacaru nĩ hau. Gacaru ti othiũ. Ndũgĩthiĩ ndaigua. Ndagĩtirio ngingo. Kĩthi tũrutĩte Mareho haha. Ona kaba thurarĩ ĩkĩruge rĩrĩ. Mangai andũ akwa tiga igũteka. Ona kaba thurarĩ ĩkĩruge
ruge njohi ngukira thiru ngarogithio gitoero riu naigua kiria itura ria itura ria thine ria oka onake aheanagira ndeto kiria niki ndakwira uke kindu ndwandika no kunjirite ki niki gukwirite uka te njuke coka gitoro muthenya we wanda hu mudume niki gikombe gakame niki gikombe yanyonia riu na sai wi hau wetia kugiaga hakiri ni weci ma we ide ndiakwira wiki atine ndira coka ndikundira uyu ni tanyitikaga atiriri turugira kwa jambi tugathiri kwanja nenyu mugathie Ni kwa jambi kwanza ndaugire atiriri. ni tugathie twa Abatige wa jambiri. Athiaga kuria kwenda. Athiaga kuria korora nyumba ni ithiga, nyumba ngani ya ndu kuria kuria kabuna. kuria wega to kuhona tona gwakwa getheri gikiri kiri nginya hone Ni kwenda kuria kwenda. ajuririe atiriri twacemania na hakianda riu ri mwabangania atia na Kagure na gACARU tondu ni gugathio thoko cokio riri ate ndui ndiandira ndira kana mwikiri we ni ukuguthwo uru Izio gutire mundu. niki ndugi ukiohiuhie hiuhia ndui eno ni eti mundu meko nake Ngai. ndagwita tondu weka atia ni atigie wana nguru ino Ngai wewe. ni arumo tondu ndari na moko niki arajitira matuhikirie magithondeka atiriri. Mundu murume utari mundu mukari ndariaga. ndathia karia Kai guoko gwaku kuna maguta. ana niguo ndarigwo ati niki arajitira nie niki gutari nyumba Kana gakwa ndingikathi na wakwa ndimwiraga ndakwira kuria uthio kerugire. ni ndaigirira hau ndatinda nyumba riu nona uguo guko ndiruma ndenda ndatinda nyumba iyo ndaruga wakwa kithe ndakombori ndamuria atiriri kuruta irio thani bau akimwaki kindo agwe obuba bubererie ibio bana ni ndugare urenda ati atiriri wajambire aranjiria atiriri gACARU tubangite atia gACARU mwana we nwokagira mwana njahe thoko na marigo ucuru ati noka ugathaga na thoni ucuru wa mukio murabangaga na kana already itukuja aranjiraga uratubangite nie nani ni ndiragira na rauga ati anga nditurathi kurihaci nyimbo ndie na thasi basi nyimbo ezo tingionana reke inde mawato make ri ni kwaja muthenya ndia ikoro mwana ndanyitagwo na njara yo motho anyitagwo nayo riotonya thiini wega kenge ndanyitagwo ate kauga kenge koerwo ni cuwe urenda tugathie Ni ngathi kuina. rihaco ha mwana ekagwo mwana ndanyitagwo na njara yo motho anyitagwo nayo riotonya anyitagwo gutitherwo gACARU ni koi mwana ndanyitagwo onyitete mwana uri ni mwana ndakire mwena worio mwana ndanyitagwo na njara yo motho anyitagwo nayo riotonya thiini wega kenge ndakwira atia nyina wega thoni tonya thingite nginya nyimbo nginya cia na thoni ndothe marauga ati nginya murimo ri akaruga mari na thoni yake kwanza nituratumithĩrio tuone nawe ũrakĩonia ndukani tũratũmithĩrio na niguo gekaga cungai mũruna iyo nĩ mũruna nĩ waitika nĩ ngire ĩno nĩ white atĩ nginya nĩtũgũtumithĩrio macuka mandwe nĩ atumithia wakwa nĩ ndamũhe agetira naguo ko ndarĩ biirũ waigua no gACARU rĩmwe nĩ mwaragia macuka make ingĩthi mũtumia ũcio nĩ mũtũrĩku Kagure mũkaiga mũcame mbakĩ rĩu rĩ tondũ wakiraga nĩ ngwenda ũkĩrĩa ingĩthiĩ rĩ irio icio rĩa gĩũkĩrĩ ũranuma nĩkĩ we mbere ya andũ ya atumia arĩa angĩ ndeka cigana mũtinde haha mũceneneko nĩkĩ ũtauga gacoka nĩkĩ aya nayo mbele wa mama
Wana mete moto na babu kibatawe. Kwani unanifanya aibu? Ukwenda kwa yako mtoki. Ukwenda kuna gara yako mtoki. Aterere ukwenda gaki. Ukwenda kwa yako mtoki. Aterere Muthuri. Aterere Muthuri. Ndio ukwenda gaido cia biũ. Ukwenda hiyo sio kwa topo na hiyo. Oh sorry. Ukakwenda hiyo giko. Uraanza atia. Uri ojikethani titigwa. Ukikata nikana wewe. Ojikethani mbere ya andu. Ukwenda kuhutie. Mutukamu ho. Wandike nduka nyumba ndio we mwikirira irio. Ndio mwere isenge. Wacia ni irio. Irio. Ona mwana yake nginya oroka ikurandura. Oka muthenya. Tugioke. Na riua. Guku ni kwa ngoma. Ndi akwa tirio. Tirio cia kanua gaka. Ona nyino kai to ndi muwe. Nyino kai. Wathie nako we na oroka kuramera murume gwa hau andaye gutuhura. Ndasiga na ndigo ndalimo. Ana. Hera yo na irio. Ona muthinyo kisapia mo. Gwetera gweta maita nyenye mau. Teboti aja. Karaire ne to edia ni gatigathika ngore guku. Ni wewe ni kwenda Kagure. Kagure. Dole haki. Okori kuna na kagere ngero. Wanda Wagera rohiu. wenda kumenya muthenya kare uru. Te muthenya. To niki we. Tata inuka ta jeri ngoma. No mareke gikwire. Umuthe ni kunyinamiria. Umuthe na nyoba tutirakoma. Kumenya kitu gani akakijikatho ni mbere ya andu. Akajikatho ni mbere ya andu ni atumia. Ngai. Kwango kirega. Asa no. Asa ndiko na maundu maingi Kagure ndikwenda. Ndige gwicokithia. Egocokea no nyumba. Enda kugua no cia agua. Yahia. Sokio ere atumia agima haha miti amahure na miti. Muthuri giko muno. Nona iyo. Matwara ira turi acio. Na mumatha iyo ra haria. Twara turi ata. Ngai uri iguru. Turi acio. Kireke ngikuire. Oh, aramenya ndui. Ni wona wakwa. O muigera rio ri uguo. Ni wona wakwa. Ona kurekere thina. Yuko gwa hiti no. Atiriri. Ni mwana wakwa. Wakwa mugundura magurirwo na guku mai mahiu ri. Ararogiria arayua nyina othe. Tau gari ni ni ndititwo. Tiga itherũ. Nĩ nyandĩkĩtwo. Ũcio ndakora nĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ kũmũtwara wa Amerika. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ. Ndĩreciria kwĩrĩra andũ. Muthenya ũrĩa kũrathiĩtwo rĩ tiga ithuĩ tũrĩingĩrire na nguo. Muthenya ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ atĩ arĩa maingĩrire menjaga. Tiga itherũ. Ngai atĩ makindengera kanyamũ kau ũguo. Menjaga. We. Geithia John. Tamugeithie. Geithia John. Nyakĩhara. Wanyoroka mũtwe ta itumbĩ rĩa nyaga. Oh no muka wa John. Ndawaririkana. John. John ũrĩa wakaga makũmbĩ gũkũ. Ndakwĩra gĩkĩ kĩhana. Yana. Kĩritĩte wega. Kwani ndaugire kĩndĩ mwe mũndũ mena ongerĩhĩria. Ingĩciara ciana ndahire wakati. Marĩko ma gũkũ. Every weekend. Ndũkanyota. Oh. Ngai mwathani ni ndaugire atĩ we gĩthiĩ wiki igĩrĩ nĩ wenda kũria tatiga ono ũkĩũria atĩ mbũri ĩno nĩ akamirwo. We ũyũ nĩ mũno we. Wanda hu. Asa nĩ ndiaga kĩoro. Yeni atho kĩoro nĩ arathiĩ no na mũhingũrĩre. Mũrango kana kĩoro. Mwĩkĩ kũu kĩrĩa kĩoro mũrwanga wa kĩoro. Nĩ ũkũmarutĩra thurwa nĩ kũruta. Asa esa kũruta kĩrĩa. Ne ruthina ara tonya mũtũni. Wana tarĩ kĩrĩa. Arona tarĩ njũgũ na nĩ ndomba. Ngabu. We wakinĩ. No reke tuge atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna rĩu freedom twĩnayo. Rĩu nĩ tũikaraga tũikaraga. Ndeciria atĩrĩrĩ. Ona Sunday no yũkĩte. Ndeciria tũthiĩ na Ibasa. Andũ aya rĩ ona mekwendwo mahurũkie ũhoro. Kĩndũ kĩrandakaria nĩ mai mathaini rĩu. Aratinda agĩũka arauga atĩ anga mũriũ atĩ athũkire na ndagĩka cigana. Ngĩmũria kaĩ mũndũ athoka na atĩrĩrĩ mũndũ kaĩ mũrimũ ũhũraga hoti. Ngoja mũndũ arehe ũrimũ tunamaliza. Tarĩ wewe mwana wa nyina arokire haha. Na raini. Mwana wa nyina arokire haha. Haye kuwa ehe nĩ tũkũhoya ndamatia kũhoya tũtũrĩte tũhoete.
Makutima megukinya kuria kura. Rĩu-rĩ, ndĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no mũkore mũtheru-rĩ, nĩwona tagĩte gĩko. Ũyũ nĩagĩte gĩko mũndũ mũrekererie. Iyo nĩ mũndũ mũrekererie. Wakwa ira-rĩ, araingĩrie na kũu thĩinĩ. Niĩ ndĩkĩũĩ kana nĩ mbeca atũraga aigaga bandũ na kabagi, weka bagi weka iru weka muthemba. Arathire na kũu arathie aragamba arokire atĩrĩrĩ. Nĩkĩ arakũneaga nĩ mbeca? Kabagi kau. O kabagi. Aranengera. Ndamũria nĩ ndũĩ. Areka ndamenya gũkũ nĩ gũthũkire. Kũbingũra kanyamũ kau-rĩ, ndĩratarire ciringi 1,200. Tiga itherũ. 200. Tunengere imwe tu nene na wachi. Ciatũraga ciohetwo. Tũrĩte ciohetwo. We nĩ ũkũgwa ndugu. Wacha rĩu-rĩ mũcara wake nĩ kũmũtwara toro. Mũcara wake ona details cia bengi nĩ ndĩratwarire. Nditĩirie ũndũ. Mwana naibata tugathiĩ kũ? Rumenda gũkua nĩ Naibata tugathiĩ. Naibata tugathiĩ gwĩka atĩa? Tũikũrũke Mombasa. We tia kũngia we nĩkĩo warangucia na gũkũ nĩtagũrũkaga. Ndogo arakũruta. Rĩu nĩ ihinda rĩakwa gũkorwo na arũme. Nĩ ũkũinamia we. Ũyũ ũkũmũkarangĩra igue. We wakwa aranjĩraga Naibata tũragĩra kĩ njuga. Tũthiĩ ha. Abotige ati Nĩ ndwa magoto we we. abotige we athikĩrĩria areka ati mamu Nĩkĩ arakũhoyaga? irio ngamũhe akagĩke ningĩ arĩ kĩũgũ kĩa nako Tigana kĩo gĩgũthiĩ ũguo kĩa wa. We nĩ ũkũguoya gũkũnyua rũhĩ. O nĩ ngũmũnyua rũhĩ. Wegũithia we gũkũnyua rũhĩ we. Agokĩragio na rũhĩ reke agomũkĩrie na ruo. Ndakũgũtha rũhĩ na kũruta mũbuto mbere ya atumia aya. nĩgũcuba aracuba tigana nake Ngoma gũkũruta mbere mũbuto mbere ya atumia aya. nĩgũcuba aracuba Kwenda we retwa kĩũgũ atĩa haha. nĩgũcuba egũcuba Nĩtũharĩrie irondi ti. Iga magoro wega. Tiga gũturamĩra atumia. Iwamũi. No ndĩramũiguĩra tha wake rĩrĩa athiaga Ciake. kũhũra kandi ciake. Ũyũ nĩ atekĩte ũyũ. Kinya gũthaka na airĩtu ene gũkũ bũrũri itũũra. Ũyũ matĩatũnyarira rĩu nĩ ibinda rĩao Ũyũ nĩ mũthuri wakwa wa Kenya mũta ici ngingo. Ũgakaburi kanyarĩte ta ngoma. Ũyũ ndanahanda mũthikĩrĩirie ũguo. Akagũka ũgakĩa nginya kĩroko. Na matihekaga ũhoro gwakĩa. Nĩkĩ akũrotie gũkwĩriti haha mbere ya atumia. Kĩihu. Ĩyo ng'ombe, thiĩ ũkame ng'ombe ĩyo. Thiĩ ũkame ng'ombe ĩrĩa. Ngai Aritire wega Nĩtũbange Ngai. itiri. Nĩ haha hakuhĩ nĩ tũngĩamba gũthiĩ. Naivasha Wĩna mũndũrũme mwega ũngĩtũtwara Mombasa. Ũgakĩrĩ na no maguta tũgũcangira kĩrĩ na ngari. wakwa aranjĩrĩte nĩ tũgũthiĩ kũndũ na ndĩkora friends tũngĩthiĩ Ũyũ nĩ ngũhũra, iyu nĩkĩ ararora. Wenda kũnga. Nyonyo. Nyonyo. Ũrarĩ kuonga mbere ya andũ. Rĩrĩ ndanjia kũmaka. Atindakĩra. Niĩ tamaka Ngai. Kandũ mũcokie nomo. Niĩ arĩ hiki nyonga mbere ya andũ ũyũ. Rĩu ararũnyondo. Rũnyondo rwa rũgĩ. Andũ mũringata ngoma. Nĩ ũthambire mwĩrĩ? Ũyũ nĩ mũtheru ũũ, nĩ mwĩthambu. Ndiga ndagĩkĩra maĩ kĩraĩ. Na tomaka nĩ kĩoĩ gwĩthamba. nĩ ndũĩ Yaani aharitire rĩrĩ. Aritire kaũndũ kega. Kanyoni. Aritire kaũndũ kega ndararia. No maũndũ mothe kũrĩa kĩoro gwĩthamba esawa. Yake hinga rĩ ũguo ona nĩ ainĩte mũno mũrĩu. Ĩroka kĩina gĩcagi kĩngĩ. Ndamũigĩra guoko ũguo. Ũkaona nyito. Nĩkĩo mũna gĩtinda kĩndora. Kĩritĩte kaũndũ bani. Kũgaya kaũndũ ka mũhuri kagaringa kĩondo. we nĩ wathimĩirwo ndawa wega Ndathimĩirwo. Ndatukanĩirio wega ĩ. Niĩ wakwa kaĩ no gũthiĩ arathiĩ gati aroka anogete ta hiki arakoma gũkũ. Tiga wĩka mayo ciara ũguo. Kwenda. Weka ciara atĩ haha. Kwenda. Tiga na ciara. Nĩakĩoya kara igũrũ. Wendio mũrie. Ikirie na bendio mũrie arenda atĩa. Nĩ ũkonga. Nyonyo. Nyonyo. Ndona nĩeka kara. Kwenda. nĩ ekwĩyũraga Ekwenda egũthe muototia. Ta mũgũthe ruototia ringĩ ruototia akue tuone. Ini nĩ kuonga arenda. Nĩũrareka iromo. O nĩ mũkĩgu. Tareke thinĩkĩre nguo ndakahambe nacio. Nĩkĩ. sasa Nĩtũgathiĩ rĩ. Nĩtũbange itũũrĩa tũgũthiĩ kĩrĩa. aya rĩu rĩ tũruga atĩrĩrĩ tũgeka atĩrĩrĩ Saturday rĩ Hera ndienda mũingĩra nyũmba ndĩmumagarie. Tũbangane horo wa Saturday.
twathi na ibacari ona Sunday kiroko ri no tuingire nginya na ndege ya Mombasa. Nditiguo. Aya tugathi na ndege. Ni ngathi na jamaa uria wakwa. Tariu arona tari Ucio ndiatiga. Tariu arona mucako tari mugithi. Niki we? Tuba iyo. Muingirie nyomba utumagarie. Muingirie nyomba. Tuthi nyomba ugakome kwenda niki uratinda ugika mbere ya andu. Nikanyitana. Ndangĩikara mũno atakuĩte kana agũgũthumbũra ũũ Ndangĩngia ũrĩa ũrarĩrĩirwo ndakĩrĩa kũhorera andũ ao matirĩ maroka nĩguo mwarĩ wa nyina arĩhagia gũcaika amwe twacaikire mbere yaku gĩko gĩkĩ nĩmekũgĩa mĩtĩ wĩkĩra gĩkora ndĩratinda ngĩkũhang'ĩra na nguci gũthambia ona ndakĩrĩ mũtheru wenda wewe nĩ mũtheru nĩ mũtheru ũyũ gwakwa nĩ kũnunga kũranunga tũthi wakome ndimagaria atumia ndĩ kwanjia gũtwara moko nĩkĩ gĩkĩ ũraruta gũkũ ngome ĩno ukira wakome toro ũyũ moko-inĩ moru mũthuri tutithie toro we wakome toro ndirĩa kũgũthi kĩndũ ataraigua ukomana kũu gĩthaka gũthondeke cai ritũka rĩu tũthiĩ toro amba ũgeithie atumia ao mere mbaĩ ndathiĩ kũrĩ arũme akwa geithia atumia aya kĩrimũ gĩkĩ geithia mũgeithie we ndĩrona aranjĩka ũru atĩ ũũ atĩrĩrĩ we ũrauga atĩa ũreka atĩa ũkĩrotaga ciothe ũkĩrotaga ciothe ũyũ nĩ wa mutiti iwa mutiti we waru nyondos nĩgũthiĩ gũthuguma ũka nĩgũcucu thiĩ ũkome ũka we ũũ nĩekũgũa we we athiĩ kũrigwo ndekũgwa riko rũgama thiĩ ũmũrore mũtware toro kĩrĩa athiĩ akome na kũu ĩika gĩko naere kwengwĩre aritĩte kaũndũ kega anyumanĩtĩte ũguo harĩ oniona waku ndaratheka arathiĩ aroka anogete ta hiti ũcio arĩthiage arathiĩ ta kaini kaingĩ athiĩ kũndũ guothe na mũndũ anjĩte nĩ athimwo na thoko aratuĩkania na no ũrĩcokia nĩ tũmaũndũ twakwa igĩrĩra wega rĩ tarĩu makara mangĩ maumĩkĩtwo na hau rĩ andareire mbeca atindire kũu akiumbũria ngai kĩinũkire kĩnogete ta hiti nĩ atĩ aranogete ndabunda arathiĩ ta kaini arorũra bũrũri mũgima agathiĩ age gũcoka agakuĩra kũrĩa agakuĩra yes ũrĩa guothe mũgĩthiĩte ĩ wakwa gũthiĩ atĩa ũyũ wakanatia gwĩka atĩa mũtimwĩre nĩ gũtũraga citũrĩ nĩ citũrũragia cima ndeto nawe ya maũndũ maingĩ na rĩu nyuma kĩrĩe gwĩciria kĩ wĩciĩtie mĩtĩ ĩyo mwĩciria nĩ mĩtĩ atĩ nĩ mũthiĩte kwa gaka nĩ naruta wĩra rĩu nĩ I had you fooled tiga haro mbere ya atumia inyuothe atatũ ũhoro ũyũ wothe nĩ waumĩra thiĩ kũrĩa mũgũthiĩ no gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya kũrĩa guothe mũthiĩte ndĩrathiĩ kũrũa niĩ ndĩ gwakwa athuri anyu ũrĩa mwĩkĩte ciuma itherũ ũrani atĩ rĩu niĩ rĩu atĩ mũmathai atĩrĩrĩ ndũkareke mamenye rĩu na kaba maũndũ matwĩkĩte marĩa wĩkĩte tondũ twĩna kũmenya mũico waku nĩ ũrĩkũ tũrĩhie tũrĩhie ndũgatwamĩke nĩkĩ twagĩka na kũrĩ twaragia mambo yote iko rĩu rĩ reke twĩtĩkĩre ũhoro ũyũ nĩtwetĩkĩra ũguo atĩrĩrĩ ũkwenda mbia cigana ti mbia niĩ ndienda mbia mũthuri waku ithĩ ndeho ithĩ ndirĩ ho ithuothe gũtirĩ mũndũ ũhĩtanĩte ona haha we are just taking you for a night tathiĩ ũrore waku kana ũrore tũrahũranĩra thimũ ũguo ngai mũndũ ũcio karĩ gũtũkonia aratũkonia
Ibo sharia dawa ikete. Kora morogi ucio akuna nie cia kwa itinga akuna. Ni to vie. Mwetoro kesi. Ndio kora morogi mogoroki shaitani yako. Daktari wa nyumbani. Hapo wa wanao. Hata na wako mkuu. Tena huko na bibi yako. Hii ni kazi yako na itafanya. Oh, Caro, I am but a fool. Darling, I love you. Though you treat me cruel, you hate me and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Do you call me the Jagore Mone Goma? Actually, You look 14. I'm just 17. You need to purchase me a car. Did I tell you? The moment I saw you, Nagiuna at least the Kamea Kona Kushia. Do you know what I decided? That I decided give me a month or two. Yeah. Kirakona Kiri. Dito dia code Taruno Daddy given alone. No, no, where Kirashia gold. Did you import this one? How many talk about it? It is a gift. Darina, friend of mine, told Taravina Nake, a business partner, Muisraeli. Actually, no, I'm the good with a career. Now, the DC. The DC. You need to take me there. The DC, you can swim, the dog is sink. I'll take you there. Kuna dress iria njoro tattoo yaku ri. Haya tukinyaneti uguo. Hai. Tattoo yaku haha. Oh my. Tattoo yakwa. Arabu. Enigetha ukorwo kimenya nowe wika ruwekira kinya thaka. Kinya thaka me yaku thiini. Nie ona hate tattoo. Your face is implanted in my heart. You know that? Na uria ndauga ri tigane tari gugu ri ni maundu maya ma kuhithaga guku ri na kina kiri. My wife did that baby. Yeda akome awandota. Alvi me and you and I will be together forever again. You and I will be together forever again. You and I, Carol, you and I will sing good love songs to the end. Wagui. Okay, what's wrong? Do you know who is this? Unajua ni nani? Keti. Ebu Keti na uniachilie. Niko kulinga. Ndikale thi. Ebu Keti chini hapo. Maduko meke. Maduko meketi nonsense. Ni nini wewe? Wewe mzee unajua ni nani? Can you shut up? Ebu nyamaza. Nasema unyamaze. Wewe mzee. Unajua ni nani? Keti hapo. Keti hapo mzee. Keti hapo mzee. Unajua ni nani? Unataka nichukue? Do you know who is this? Unataka nichukue kitu hapa? Who is he? Huyu ni nani? Unauliza huyu ni nani mzee na nimekoza bibi yangu wewe? Unasema ni huyu nani nimekoza bibi yangu wewe? Kitu, hebu na kitu kidogo hapa. Kuja hapa. Hebu na kitu kidogo hapa. Ni wewe nakwambia ukuje hapa. Nakwambia ukuje hapa. Can you come here? Who is he? Can you come here? Who is he? Hapa. Keti mali niwapata. Ndio kulia trele. Hebu angalia huyu mtu. Look at this man. Rora Muthuri huyo. Angalia baba. Muthuri wa harikare yaguka waku. Hebu niambe. Okay, sawa, ni sawa. Goria trele. What is he better in than I am? Nikita kuheaga. Ni unaona ile siada? Sia mwele. What are you looking from this old man? Monica nikio ukura kwa Muthuri huyo. Kwani wewe unakuaga na sile jina kani nini? What is it? Nikuuliza aje, hii ni pombe ama ni nini? Hii ni maratina hii? Mnakunywa? Ilo ni ndoe. Hebu mzee nyama, nitakukonga mzee. Kukuhura. Ngoja. Kukuhura takalingalinga takira keti hapa. Kuna kitu ambaye sijui. Kitu gani? Huyu nani? Kabisa sasa. Huyu ni bibi yangu. Wewe ni mtumia wako. Ni dhimu yako ndio mtumia. Bas. Wewe.
Ebu tekade ho Muthuri. Are you somebody's wife? Ndira kumenya atiriri. No, huyu ni mtumia, huyu ni mzee wako. Kaile tukai chini. Mimi ni judge. Democracy. Mimi ni lawyer. Chini. Ebu keti mzee. I'm sorry. Keti. Yes. Democracy. Nori kana ngikuikia ginya mamu anyu mekira kanyumba ka ndoro. Ngimakira kanyumba ka bao. Tukarerie mucie. Na kwambia unyamaze. Mutitige guthukia maundu. Jitai mamu. Jitai madam. Abethikiririe. Tiguthikiria. Sikiza hapa. Tonojo hili. Tonojo Keti hapo. Ndio kuuliza nini kwa Muthuri. Unanijua. Huyu ananijua vizuri. Wewe negoe. Na anajua mimi si mtata mbaya. Wewe mtumia wako titigwa. Neguo. Ona kana Muthuri murata witu wa itura. Na niyo yenyewe mitugo mimi. Era mutumia. Wewe ndio mitugo miuru. Nikio mukwena na nayo. Riu ndore niyo aria ena guhaha mwega. Ati nie mimi niko kasi. Mbia cia nyude na cio haha ciothe. Kana ni muruti orume tiga na thimu yakwa. Kana ni muruti orume kana mutiruti orume. Bicha yako. Ndio mukonde ha. Thikiria mzee. Muthikiririe wega. Toni no nguringie ngurage. Urajuragira kile. Na niĩ Era mutumia ku yahoguo. Ati mutumia Era muthuri ku yahoguo. Hai. Kana uthie. Na ni muraeria guo. Now listen here. Ebu Takira, listen here, mzee. Wewe ni mutumia wakwa. Kira. Mzee gukuringa. Bathi kumwana. Mzee ko wewe. Ono randika kiendelie mundu. Ndio anike. To start with. Ebu keti hapa Monica. Can you sit down here? Nani gukuringa uruwe? Fuata maneno. Mzee Kira. Mimi sijatoa. Mzee Kira. Yako kwako. Umesikia? Mzee Kira. Nani wandakaria? Wewe mwenye ni kule shida. Ndio kuringira ni na ngari. Ni kule watho. Oi. Mzee ndakwira. Me I don't know. Karuka mbakia. Na kwambia ukae chini hapa. Ujue kwa wikale thia hoguo. Na ndikakugire one. The mistake is your wife. The mistake is my wife. Goria atiri, why didn't you do investigation? Umenye kana mutumia. Investigation? Do I investigate love? Do you investigate? Oh, so you love her. No, you really love her. You really love her. You really love her. But still, unampenda. But still, you will not kill what she feels. What does she feel? Kuja Monica, ask her. Kuja hapa kisichana wewe. Keti hapo. Keti hapo. Nakuuliza what do you feel? Hebu nyamaza. No. Kama leo gokolinga umera juile wewe. Hadi uko henia I know. Kije kila wiki huko. Nakuuliza aje, what do you feel? Unaigwa atia? Why did you cheat me? Mbona mko na yeye? Kwanza kwa barabara. Mzee kulia tiriri. Kwani unilidanganya? Mzee ndio kulia tiriri. Wewe ndiye kiwe. Kila amza you your wife kila kamutamure. Mwena wina ngari niguo. Kairu musiagire ko wate mzai. Guku mwaka ngari ni nani fara. Mbere ya ndo serious. Kairu yake gorie. Ndirijagete kumutwara rubuni. Because I thought she was a free woman. Ai, mtu kimutwaria kwa kurege kumutwara waku nike mzai. No, I'm not free. Mzai. Not my business. This is my wife. Wewe, tunasikia respect kihara yako. No, huyu ni bibi yangu. My mistake. Twende home tuongee. Nawe. Wewe na wewe. Unaona ndo nabii social media. Hii kazi yangu. Wewe Nitapeleka. kwa kuvuta maidho. Wewe nawe. Hata na kwako huko. Nenda huko. Na bibi yako. Hii ni kazi yangu na itafanya. Usikize. Alafu usikize. Uikwe. Diwedwe. Warije uikwe. Isemwe yako hau ndimwe kiria. Na nitakwira atire o ni mwera yako na niguo ndeagira. Utafanya nini? Ndio ukiona. Bas. Utadili na my lawyer. Utadili na my lawyer. Mimi ndio haya. Mimi mwenyewe. Warije. Wewe ni watauga. Warije. Malikie yade harakiria. Ikiura uga. Yo ni wera wako na niguo ndeagira. Kai muranyua cai ta mugukite na iria Ai wakena tangawithi we. Ndio atigithie cai wa tangawithi. Tondu ni ndane twahingurira mumero na cai kuma ria twaciarirwo. Waragia wahe kindu kiaga ndwitikire. Nie ndirauga ni kiuru agituruma niki. Ugutaka muranyua murameria ta mugukite na iria kuri ndungu. Cai twekire makiuri. Koguo nayo gutuheaga cai ucoke ubona makoro. Mutiri mutahike. Kana muka Magiaga mbia makabugungio hakiri. Wacha horo wa mbeca. Ugicithiraga. Mundu athene akiaga itonga. Atiriri, niwe uragia niki gitumaga andu magiaga mbeca. Akona ari agitagitagiko. Mahaco maikara ngari ni igathira. Ndagika uguo agafurera guku. Ni maundu ta mayo anja ha gutwetira gikombe gia cai. Ti mundu riu muigana tondu ni aheanire cai. Tiga we iru. Ogokete na milionere riu. Tiga we iru.
Nĩatwĩkire millionaire. No rĩu rĩ. Rĩngĩ ona ndururu ndio no ũrĩ ũkaha kũhe turungi. Sasa na ulimwengu wewe. Rĩu inyuĩ no inyuĩ mugaga atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa wa Njogu na Wambiri rĩu mũrenda kũbeana story ta icio mwanake ũrĩa wa Njogu na Wambiri akĩgĩa mbeca ningĩ agĩka atĩ rĩu hau nĩho mũndũ warĩ mendetie ũndũ waku wendetio ndinaki nĩ ndũga irumire ciake Kagure nĩ mũgũnda mendetie angĩ makiuga atĩ nĩ ngoma atĩ kahoete ngoma mendetie mũgũnda na gũkũ Kiambu na mũgũnda nĩ hakuhĩ na Nairobi atĩ kaboroti karĩ gaithe wao rĩ mwana kau ganjire gakĩendia mwaragia ndeto mũndũ atoĩ kanyu warĩ bo mũgũnda ũkendio warĩ nĩguo akwĩrire nawe nĩamenya nĩguo ciaririo nawe ũĩ atĩa we ũĩ atĩa inspector atĩa mũheani wa cai ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wathiĩte na nĩkuo kamwana kau nginya ona gatiendaga kũmuona ũyũ nĩwe waugaga atĩ nĩ kaboire ngoma kamũndũ kau githĩ gatiakwabeire ũtukũ we rĩu ũĩ nĩ wa kũhoya ngoma ĩto no ngũmũhe ndakwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe wanjiũrũkagia ndeto atĩ nĩ kagũki kamũndũ kau kamwobeire ũtukũ ona tũtiwekirwo atĩ akorwo mũti ũyũ ũhoro rĩ mũtiuge akorwo mũti ũyũ ũhoro mũtiuge GACARU endetie mũgũnda wao we ũkiuga atĩ nĩ aboete ngoma no kanjĩ ũkeraga mawacũgũi na maũrĩa ũngĩ na maũrĩa ũngĩ wameraga ũcirutĩte kũ wendaga njuge ekĩte atĩa we mbeca ta icio wacirutĩte kũ muonire mwanake ũcio gũkũ abotige wanja rĩu ũrakarire ũingĩrirwo nĩ maroro rĩu nginya ũkendete ũtakanĩrĩrĩ nĩ kũrĩngĩrwo ũhakandetwo papa mũtiramenya ngia kĩoko kĩa ndũrũme mbeca ta icio ingĩoneka tũhũ mwanake ũcio ahoire ngoma no nĩ ũreheaga andũ mbia gũkũ no mĩaka kahũni kau gatũraga mĩtaro gũkũ nĩkĩendaga gũkũraga nĩ gũtinda ũkĩmũthiũrũkia thikĩrĩria ngwĩre what happened nyamenya nĩyo kĩũĩ kĩnume rĩu ndĩrarigwo atĩ tũroranĩria mbeca cioneka kaĩ tũrĩ na ngoma ti andũ arĩa mendete kũrania ndeto cia itũũra ndĩ ũtiganie haha twaturwo nĩ mbeca ciene niĩ nginya onakĩo na ngũkĩte gũgũkomba mwanake ũcio rĩ arutĩte mbeca icio ku thikĩrĩria mwanake ũcio andĩkĩtwo rĩrĩa kandĩkagwo kiri gatiandĩkagwo wĩra wa ndũi wĩra wa karĩ ndamwandĩkaga wa kũrĩithia nĩ macetani ũtondoi gekire atĩrĩrĩ kandĩkĩtwo Samba Boy na gũkũ Kitui kandĩkwo Samba Boy nĩyo yatũmũhete mabeca macio mothe nĩ ũgwetera kana nĩwe ũkũrigwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ milioni ĩno rĩ kaĩ akorwo Samba Boy nĩ ũratua andũ milioni ona ni ndigĩtĩrwo wĩra ndakwĩra kaba kangia mũndũ athiĩ nao kwa kahoya ngoma kire ũrĩa andũ maugaga mũndũ athiĩ nao kwa hoya ngoma acoke ũtuĩke gũtinda hao ĩtwĩra wanja reke ngwĩre nĩkĩo ũtakona mũthuri nĩ rũnua sorry haya no rĩu rĩ kakĩthi kwendia kakĩthi kũrĩithia rĩ kakĩthi kũrĩithia rĩ ngari icio ciaringana ngari icio ngari ĩna kũu Kitui barabara yaringana rĩ tondũ kĩrori kĩumaga na gũkũ rũgongo tũkari tũna twaumĩte na gũkũ kĩanda atĩ kama kambere gakĩthi kakĩringa kau kangĩ kĩu na no gĩũkĩte na ĩno yatua breki ĩno rori ĩno ya soda rĩ yaringa ĩmwe rĩ itiagĩcoka na thutha rĩu iringanĩte na no gĩũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa impact iyo rĩ nĩkuĩte mĩrigo yes nĩ ũndũ wa impact iyo rĩ andũ kuma gakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa impact iyo rĩ ya soda rĩ mũndũ ikagio ũguo ũrĩa ũtakaike ũguo andũ mabanaga gĩthere makiũkĩrie gakĩendia thakame yao kana wendeirie rĩu rĩ kathirĩ gakorire kĩmũthuri gĩkomeire bena karatathi gĩkomeire kĩongo ta gapi kananyita karatathi kau nĩ karĩ gatemeku rĩu gathiĩ harĩ ngari ici cia gũthana na nĩko gakinya bau rĩa mbere rĩu rĩ keroreire ũguo rĩ konio kĩmũthuri kĩigana ndogo
gakomeire nĩ ta karatathi akomerete ta kapiro no nĩkaroneka kena mbe nĩ mũkuo ndiramwĩra kamundu kau nĩ kahoi ngoma thikĩrĩria ũcio nĩko kap akĩoya mbeca akĩmenya akabuku kuna mbe kwĩna mbeca ndakĩona andũ marĩ maroka gakiona gakunia kari na mboco bau gaikĩtio ũguo gĩgatarũku agĩita mboco mũndũ akĩya thoko hihi agĩita mboco karatathi karĩa gũkomeirwo nĩ mũndũ ũrĩa agĩikia kĩ akĩnyita gakonia gake ũguo ta cukura no akĩmenya bandũ angĩkorwo yena mbeca rĩ no nginya gũkorwo kwĩna aya angĩ kũbara maiti agĩcoka agĩkora mũtumia warĩ na hiumania haha naguo na bagi yake yarĩ haha agĩkĩra bagi ya mũtumia ũcio agĩkĩra gakonia akĩona rĩu ũyũ wĩna hiumani nĩ gĩtonga gĩkĩ mũndũ akĩoya bagi yake na agĩkĩra kĩ nĩkathire ũguo akĩruta twareki tũu ũtegũtarĩirie gũkomeire na nĩ njũĩ athiĩte haha harĩ tũpaconi atĩrĩrĩ andũ matirĩ ndithi aragariũra maiti kũbora ndakwĩra aborire maiti gũtanoka andũ andũ magĩũka rĩ we ecekebirie agĩthiĩ porepo anjĩra kana nĩ abeaga ndeto icio athire agĩikara bandũ kathaka-inĩ atandairie mbeca icio akĩrigwo Ngai Mwathani nini ndĩrona ũũ kana nĩ kũrota ndĩrarota serious ndakwĩra atĩ onaga mbeca ũguo no kĩambia rũgano rĩ gwĩciragia endirie ng'ombe kũrĩa ndĩkĩ niĩ na niĩ rĩ waigua ngĩheana cia wendia wa ngoma rĩ niĩ gwĩciragia rĩu thakame icio rĩ ndũrona nĩ iraringana na ũrĩa ningĩ andũ ũguo nĩguo marauga ũguo rĩ mwana waiguaga rũgano akamĩtigwo mwana athire akĩbora maiti akĩamba akĩagĩra atĩ kathiĩ agageteria mbeca icio rĩ nĩkĩo ndũngĩkorwo nacio nĩkĩo icio nĩ thakame ya andũ gakanyua njohi gageteria andũ gakaiyũrĩria andũ metha ndaigua atĩ kaharahara gũhata kena kĩhara nĩ ndakwĩra mwana ũcio nĩ ararĩ na mbeca anyua njohi anyitĩtwo ũguo kĩndayaya nĩ aka niĩ ndaigua atĩ mũhiki wothe watwaranaga na kanda ĩyo nĩ arareke andũ marie gũkũ wacha nĩũĩ kahũni kau gathambia andũ na mbia gũthambia we agotie wanji kũgĩa gĩthĩire kĩu kithĩtie gĩtĩrakomboreirwo nyũmba na kũrĩa thikũ icio kĩratiga wĩra wa gũthĩa rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩtino ĩno wonaga ĩgĩkĩka ĩno nĩ andũ aingĩ mũno maiyaga andũ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ we ndwĩyũria indo icio abotige rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ mbeca icio ikĩrĩ thiru itingĩrũgama ona ko athire akĩhingũra biacara ndĩngĩmũteithia ũrĩ waigua andũ magĩtĩrwo mbeca atĩ ironekire mĩtitũ-inĩ atĩ mĩhuko-inĩ ya andũ ũrĩ waigua na ti atĩ andũ mathia marĩ moko matheri ona mathigari atĩ woigua atĩrĩrĩ atĩ thimũ ici rĩ gwĩ thimũ ironekire mũtino-inĩ ũrarĩ hana ũrĩ waigua andũ nĩ abori ona niĩ nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ndagĩka ĩmwe kaira kau atĩ andũ mokĩte aiyũrĩte anake mandirĩ ndaigua atĩ ene arĩa andũ aya atĩrĩrĩ wauga anake ndeyũria ahiki matithiaga ona nĩ atĩrĩrĩ matiteng'agĩrĩra ũkora ona mũmarĩ okuo ahiki mateng'ereire soda hau kanyũmba kari gaka ici thamagia andũ ĩgeka mũtino handũ mathare andũ rĩ marahingũrania ici movers marahingũrania ngari maiyagia indo ũngĩrĩ ndereba haha no thakame araita ohete mũcibi nake nĩ kĩnanda arohora kawe ũtaronire ona iria andũ maraingĩra na mabako kũrĩa mari kũrĩa andũ maragamba kũrĩa ndeithiai maurĩte na itũthiĩ no rekei twarie wĩra matuge atĩrĩrĩ andũ nĩ mekwenda mĩtugo mĩega na andũ makona ũngai thĩinĩ wao in fact no mbeca nĩ irĩ tũkoma kidogo ngoma no ndũkauge ũguo tondũ rĩrĩ ũkuga nĩ irĩ ngoma ũrenda mbeca ũkuona mbeca cia maiti mũndũ arambia akagũrũka in fact ũguo kagũre ũrauga rĩ andũ nĩ makwenda magĩe mĩtugo ati handũ hawambe ũteithio ũrĩa ũraumia harĩa ũramba kũrĩa ũreka wetume kana ũtũkũrĩa rĩu rĩ reka ituĩke ũguo nĩ ngũka nĩ mwatiga mbara cia cai we nayo tindire hau ta gũtũ ngorai kũu
Ndothio kakigaya ge mbeca sana. Riu heri ni ukundutira umuthi. Wena heka gutari hindi ukoragwo na mbeca nawe. Ndugira kinjirite ira riu ndikindu ni ona tondu uri oho. Tirangiri icio ithatu. Na ni uraikara uru thiku ici kai muthuri gwa tareka ati. Toni ndagukombagira nginya hindi. Hindi ria wenda gukombagira muthuri Kagure. Atiga ngoma. No riu we ona ni wotari mucori. No na ira. Ria turaragia itirio ngira njithire nigetha ngiruta ciakwa ngurutire. Na ndugitua gitonga kina mbeca anytime any moment. Mbeca ni cianjitikirire. Ya malaria haikujulikana before. So wakati ilikuwa inajulikana ilikuwa imepita kia. Mshine mwanae. Na mshine mwanae. Yaani sasa hiyo gedani msiweka kuni. Nitatoka tu nje. Kwa madirisha zote, kwa milango, kila mahali sasa mimi naweza gonga mtu kama venye niligonga huyo msichana. Haya. Wacha nikupatie ka story kadogo. Unaona pale kwetu kwa kijiji, sikuna kale ka hoteli tunaendanga kukunywa kachai. Kwa karosi. Kwa karosi. Kamuka wakao kuna mwenye alikuanga anatembea hapo akiwa kiwete sana. Mjamaa tu, mtu mchafu tu. Hata hakuwa anaelewekana ni nani ama ni nani. Alikuwa tu anatembea kwa hiyo hoteli, anasema akudishwe kakombe kachai na akamkate. Naye waiteress mwenye alikuwa hapo hawa watu wa kusafu. Akaona na huyu mtu vile ako na shida mingi na hata ni kiwete hajiwezi. Wacha nikuwa nimwambia hata akuwa anakuja kuchukua nini? Chakula zenye zimebaki. Anampea chai asubuhi na ka piece of bread. Yes. Kitu saa 7 saa 10 hivyo makifunga hoteli, anakuja anachukua zile machakula zimebaki anakula. Akaendelea kumpatia, akaendelea. Ukafika siku nyingine, msichana akakutwa hapo akatafuta kazi place nyingine. Akatoka sasa kama akataunga kwetu, akaenda tauni kubwa. Kama Nyeri sasa. Yes. Huyo msichana akiwa tu huko kwa hoteli ndani, alikuwa tu anasafu. Akaona tu mtu ameingia kwa hoteli. Mtu msafi, mtu smart. Akajiuliza na huyu mtu. Kwani nishaimuona wapi? Ujue sasa saa zile walikuwa kule, ule kiwete hata hakuwa anamuongelesha. Hata hakuwa anafanya nini, so hakutoka amemjua. Yeye alimuachanisha na huko tu, sio ni mtu wa mtaa. Akiomba chakula. Haja, acha sasa nikupatia hadithi kwa ngushe. Msichana wangu penye alihama ile hoteli, akaenda nyingine kwa town. Ule tu mtu akakuja kwa hoteli kunywa chai. Au venye tu unaweza kuja kukunywa kachai. Gai huyu msichana akajiuliza aje. Na huyu jamaa ndio nimemuona wapi? Sasa anakaa sasa ako na suti, ako smart, well dressed man. Hata unamuadmire. Msichana akarudisha, akalikol. Hapana, huyu mzee akamkumbusha sasa. Kwenye walikuwa wanaonana, vile walikuwa wanafanya. Unajua hapo huyo msichana ndipo alikuja kujua ule mtu alikuwa CID. Ati nini? Alikuwa anafanya upelelezi. Na hakuwa anajua. Na alikuwa amejifanya kiwete, haongei, hafanyi kitu. Kulikuwa na nini kwa hiyo hoteli? Mimi sasa siwezi kujua Kenya alikuwa na atiriri. Kwani nani alishikwa aje? Mama Gathoni. Sini alikuwa amechapa msichana wake wa kazi, akamvunja mguu na msichana akisema hivyo huyo Mama Gathoni akakataa. So kukakuja kijana ati wa kazi. Kijana huyo wa kazi akakaa huko, anaingia kwa nyumba. Wani ni kijana social. Very young man. Ati anakuja anasaidia Mama Gathoni kupika. Anamwambia tunaweza pika, unaweza kula. Wewe unaweza kuja uchukue food huku unakula. Hata kama uko na kanyumba kako. Si walikaa hivyo mpaka Mama Gathoni akafungukia after like 2-3 months. Akafungukia huyo mjamaa, hata mimi naweza gonga mtu kama venye niligonga huyo msichana. Haya.
hakukuwa anajua huyo mjamaa kuna kakitu amejieka anytime wanaongea kanachukua nini kanachukua maongeo. Hivyo ndivyo alishikwa. So hata ukiona mtu wapi mheshimu hata Bashiruzi na nifunge mdomo na bwanake alimshika hivi. Unajua alikuwa amebeba tabia ya kuleta wanaume kwa nyumba. Unaona? Bwanake akienda kazi ana time tu anampea kama dakika 20 hivi. Anaingiza mwanaume mwingine kwa nyumba. Siku moja after just a few minutes ndio huyo anasikia knock. Hata si knock, huyu anasikia gate inagonga gongo, akaenda kufungua akakuta ni kiwete ambaye hawezi amejipaka rangi ya black. Yaani anakaa tu kikitu. Unaona wewe ni binadamu lakini amevaa rangi matambara, ni mchafu, hawezi tembea, ashakuwa sasa hawezi tembea. Akamfukuza. Siku ya pili the same. Akamfukuza. Siku ya tatu huyu jamaa akakuja lakini akainsist kufanya nini? Kuingia. Kwa sababu anaona kwa dirisha kuna mwanaume anaona kwa nyumba. Hapo ndio alisimama. Bruno alikuwa bwanake huyu kiwete. Alikuwa amejifanya kiwete kwa sababu alikuwa amesikia zile fununu. So alikuwa akajifanya sasa yeye ni kiwete, mtu hawezi tembea, mtu mchafu. Ile ilikuwa una venye sisiki story. Okay, anafuata kiwete after kiwete huyu jamaa kuingia ndio kiwete anakuwa Shiro akileta mtu mwingine. Mzee wake amesikia fununu. Ati nikienda job kuna mtu anarudia. So akajua nitajifanya kiwete niwe naingia nikuomba chai ili niwakute. Na akamuona. Na siku moja akamkuta. Ameshika sasa. Sasa alikuwa anashindwa anakaa tu kwa gate hivi. Kitu baya haimshiki agonga. Anajua jamii za kuinvestigate kabisa. Njia za kuinvestigate unajifanya. Unajidisguise. Paka unakuja hii story ni kubwa sana. Ati kuna mwingine naye alikuwa bado anasikia hivyo. So akasema hii nyumba nitajua what happens every time. Kulikuja msichana tu amejifunga buibui. Anauliza anauliza kazi. Akasema wewe ni musira? Hawezi toa nini? Lakini yeye kazi anafaa. Alikuwa hata amejipaka hina vile wanajichoraga. So kukuja huyo mama alikuwa anahitaji mtu. So by good luck akapata msichana. Si wanavanga nguo zimefika pale. So msichana akafanya kazi vizuri, anafua. Wakaendelea mpaka wakajuana na huyu mama. So wanamwambia mambo zake, bwanake hata anakaa mbali, akasijui wote, lakini wanaume ni wachenzi sana. Hawana ngasijui nini. Na tafadhali ningeolewa na msungu. Unasikia? Siku moja si anakuja na mwanamume. So akaambia huyo msichana awapikie. Sasa anakuja na mwanamume wa kando ama ule bwana? Si wa kando. Wake hakai huko. Anakuja na waka kando sasa. Si wanakaa hapo wanasafiwa food, wanaumanisha. Watoto walikuwa boarding. Mzee dakika kama hiyo msichana akatoa buibui. Gai akaona ndefu. Kumbe huyu ni bwana yake. Ni baba watoto. Na ako ng'ambo. Ndio huyu maid. Si ng'ambo alikuwa anafanya kazi bali. Lakini sasa akakuja amejidisguise kama msichana wa kazi. Huyo mama aliachiwa hapo. Mtu anaweza feki. Na waulizaji kwa sababu nyinyi watu tutakuwa tunafanya watu wale wanachelewa aje.
Ako wapi na? Sifai tu kama kawaida. Kwanza hizi fani ndio tutakuwa naenda kusherehekea mwisho wa mwezi. Wanazitoa na madhabahu. Si ndio na Washuka hayuko hapa. Imagine. Haya, leo na Washuka siku anajifanya nampatia Washuka advice kama hii tunaongea hapa. Unajua Washuka anakuanga na tabia pingi sana. Waenda huko hata wewe hujakosa zako. Wewe hata yeye tuseme. Watoto wako ni mambambazi wangapi? Akona tutomboe. Nyamaza. Wewe unaonekana sana kwenda huko. Ndani kusikia story za Washuka nikiongea story za Washuka mna nyingi. Nyamaza. Kama sasa Pauline ako kwa ndoa, lakini ni kuvumilia tu. Mara kila siku anachapwa. Kila siku sijui ameletewa msichana. Yes. Si hata tujae huko tusaidiane kazi. Na andike Masai. Huyo jamani muoa. Siku hizi amekuwa akimtesa. Amekuwa humanizer, lakini ni kama Pauline hakuwa ameona hizo tabia wakati walikuwa wanapendana. Amekuwa humanizer, kila pahali wakienda, yeye anataka tu kukaa na wasichana wengine. Alafu anamletea, to make matters worse, anawaleta kwa nyumba. Na akileta kwa nyumba, Pauline hata lala kwa ile kitanda yao. Alale kwa kiti, aka kasichana, alale na yeye kwa. Na usiku inaenda yote inaisha. Nikiwa kwa kiti. Imagine Nitachoma nyumba. Bas. Umenitoa maneno kwa akili. Nitatoka tu nje. Kwa madirisha zote, kwa milango, kila mahali sasa hata ukitaka Pauline ako na wasichana watoto. Utawachomea kwa hiyo nitawatoa nje. Si nitawatoa nje. Utakuwa umesaidia nini? Watoto na watoa nje. Unawatoa nje alafu sasa hata ukichoma nyumba utasaidia nini? Nionekane kwa gazeti, kwa TV, watu wajifundishe. Haya, imechomeka. Ataacha hiyo tabia. Bas. Mimi kwani niko naye hapo kuishi. No, nyumba imechomeka. Tabia sasa wacha nikwambie hata alioa msichana mwingine. Sasa utachoma nini? Sasa kama kuletewa kwa nyumba unachoma nyumba. Akioa yes. Nitajua nitakuwa nikichoma vitu aje ama wapi. Alioa wakapata watoto na huyo mgeni na sasa akafukuza Pauline na akachukua watoto wa Pauline sasa watoto nao kuteseka yenye wanateseka. Gani? Watoto wa Pauline. Alifukuzwa ama alitaka kuacha watoto ama alifukuzwa? Huyo bwanake alimfurusha nje na vitu zake. Zote. Yes, zagembe hadi watoto. Hapana, hakukubali watoto waende. Ama akiacha watoto. Hakukubali watoto waende. So ni yako na watoto bado. Ako na watoto lakini sasa shida huyu bibi mwenye aliletwa anatesa watoto. So ni kama wanaume na wao wanafaa wafikirie sana. Because nao watoto wanasafa. Yeye angeenda na watoto yake. Sasa utaenda kama mtu anakuchapa utakuwa hapo uko na time ya kumtisha watoto. Sasa hata wewe juu unasema utachoma nyumba. Aje ibe watoto ama aende kwa nini? Aibe watoto achome nyumba kwa ofisi za watoto. Atapewa. But you see hata hawa watoto ni wa baba, akona right ya kuwa na wao. Si wako underage. Wako underage. Wako underage lakini sasa kuna hata yeye atumia akili zingine unakuwa overpowered. Sasa mwanaume amefika sijui wapi urefu utangangana na yeye hata. Kwani mimi nitangangana? Kwani utumishi kwa wote ni kazi yao ni nini? Sema utumishi kwa wote. Mtu ajaribu anifanyie ujinga kama hiyo. Utumishi kwa wote amekutumikia. Si ataanza kunitumikia saa hiyo. So, hujui ni wapi tutapotelea, si ndoa, si watoto masomo, wanaenda shule drugs. So what is it now? God is with us. Tuajie God. Nakwambia kuna mambo zingine. Yaani unaweza kuwa na marafiki ufikirie ati hao ni marafiki wa dhati. No. Some friends are just wakati mnakula ndio sasa ndio wako sawa. Lakini wakati uko na shida uwezo wanatoroka pia. Kulikuwa na wanawake watatu walikuwa wanajiita the powerful three. Siku moja mmoja wao na ukisikia tu wanajiita the powerful three.
au walikuwa at least walikuwa wamesaidiana na pesa wakakua. Wote walikuwa hakuna mtu mwenye hakuwa na wako sawa. So mmoja wao wakati mmoja bwana yake akagonjeka. Ni kama amegonjeka, ni kama malaria malaria. Unajuanga sana. Unajuanga sana. Si ni venye unaelezea na so hiyo malaria haikujulikana before. So wakati ilikuwa inajulikana ilikuwa imepita kia. So mjamaa alikuwa anafanya nini? Ameenda wazimu. Anaenda kwa barabara sasa, anacheka. So anaona gari yake anaigonga. Woi. Hao wengine wawili si walijua. So si wakaanza kusema ati sijui huyu mama ni morogi, ndio ameroga bwana yake, akao sijui. Wakati aliobahia wakisema hivyo alisikia mbaya sana. So one day walikuwa naenda kwa barabara. Wakaona huyo mjamaa. So walikuwa ati na tu biskuiti walikuwa nakula. So wanamrushia. Anachukua chini kama nyani. Imagine wanamrushia anakula. Si wanacheka. Unajua naonanga mama kupakushia nyani. Bibi yake alikuwa kwa barabara. Alikuwa amebebwa na kataksi. Akaona wakifanya hivyo. Alisikia vibaya. Na ni watu walikuwa marafiki. Guy. Huyo wa pili. Bwana yake sijui alikunywa pombe akaanguka the same thing. Akagonga kichwa. Osio wapija kukanya mara tatu. Na manyogari iko gatokoria mambo yote inaharibika. So ndio nasema marafiki wote si marafiki. Na chenye unafanyia mtu utafanyia. Hata ni vizuri wenye unatembea na wao ujue mtu wajue. Sometimes hata afadhali kutembea peke yako. Si ni ukweli? Siku hizi nazo unadhani mtu ni rafiki yako, anakukaribia na anakukulia ndani ya mfuko kama mwishowe kitambo ujue ati si rafiki yako. Amefanywa umetetewa. Kwani hawakunji chama. Na nilikuwa nataka kukuuliza. Hebu niwapigie simu. Ukiona hii kudile, unajua Kasari amegongwa anakaa Volkswagen. Na nani? Na bwanake. Ati na bwana. Ni Kasari. Anakaa ile kerori ya jeshi. Amegongwa wapi? Ati huku. Anaona hivi. Hello. Kasari. Yaani sincerely hamtakuja chama. Kama usibwabie Sasa kusema ati ulikuwa unapatia ng'ombe nyasi, ng'ombe inakujia pi kwa chama? Sisi tuko na ng'ombe. Hiyo ni kutusoma ubaya. Kuja na pesa ya faini. Asitumani. Sawa. Na unatuchezea haki. Anakaa roli ya jeshi. Mimi leo Kagure hata hizo pesa nimekutumia za chama. Usifikirie ati ni mimi usifikirie ati nilipewa na baba ya watoto. Nilimuitisha asubuhi na mapema kabla aende kazi. Nikamwambia baba Kinodia leo naenda chama na sina hata shilingi. Baba Kinodia akaniambia yeye hana pesa. Kaida nikamuuliza sasa kama huna pesa alafu nitafanya nini na naenda kurudisha pesa ya chama. Akakataa. Akasema hana kitu. Na baba Kinodia wangu akaenda kwa garage. Akaniacha kwa nyumba. Msichana wa kazi leo alichelewa, alikuja kitu saa 3 nikitoka. Sasa mimi nikakuja. Sio leo ni jana, akakuja jana. Haya, msichana wa kazi alifagia vitu vyote akaenda akachoma takataka. Baba Kinodia kukuja jioni akaniuliza aje. Mama Kinodia, umeona pesa yangu yenye nilikuwa nimeweka hapa? Nikamuuliza pesa gani na uliniambia una? Ati sasa hiyo ni vita ya kuanza ndio maana nililala kwa jirani. Yaani alikuwa na pesa. So tulienda wapi? Sisi zilichomwa. Kwa hivyo aliangusha pesa na yeye msichana akafagia kwa dustbin ya watoto. Sasa kwani yeye ni mwenda wazimu. Hata heli mwenda wazimu kuliko mtu kama huyo.
Sasa ulitoa wapi pesa ya Ulitumiwa. Na yeye bado. Hapana, alikata yana. Yana, lakini zake ulitumwa na ule mtu yako mwenye na nyinyi simuokoke kama mimi. Hata mimi tutaokoka kama wewe. So at least leo tumemaliza mapema. Na silikuwa nawaambia mimi naenda nini na kuna mahali naenda. Lakini na hii isifikie sana. Nimepata mjama. Aki yako na pesa. Atiaje. mwenye alikupigia simu. Ndio ulikuwa unaita babe. Hebu shika na hiyo nikakamue ng'ombe. Kai. Sifuona nani wa mama? Sawa. So unasikia? Ndio. Na najua ananitafuta. Ni wapi anafanya kazi wapi? Sijui. Anafanya kazi gani? Ndio tuapprove ama ako kwa bank. Mahali anafanya. Yone tikithie. Eda, kunaweza kuwa na wengine eda. Wengine wanafanya kusaidiana. Akagole twende nikusikia. Mimi for sure mimi siwezi wa trust. Unajua and you know why? Katamiri ile msichana alikuwa ile alikuwa kwa sako mwenye anakuwa kaunta namba 5 the brown lady. Kalifanya hivi akaenda na friend yake kwa boyfriend yake. So si kali invitiwa kwa China na mjamaa kaenda na yeye. Kuenda na yeye wakati kalienda kalikuta msichana wanaongea na mjamaa wake na alikuwa ametoka US. Walikuwa wamekaa na yeye for some time. Do you know ati kutoka hapo huyo mjamaa akaacha kumuongelesha. Only later to know ati walipendana na huyu msichana na walikuwa na plan kwenda naye. Sasa mimi ni mjinga ni wa trust. Basi ujue Gasharu lazima ajue. Unasemaga ati hakuna urogi. Niulizeni. Mimi najua huko ile jenda unajua. Unaonekana unajua sana. Urogi iko. Nani anajua vipi na urogi? Tuambie dimension yako. Tuambie. Mimi mtu alishikwa hivi. Kama anaiba pawaso. Aya. Sindio. Pawaso ni ile akikata miti. Sindio. Alishikwa aje? Kulivujwa huko kwa nani? Kwa garaji ya nani? Kulikuwa kuna jamaa alikuwa ameomba huko so anakanduku. Jina manga na hizo mabiki. Kuna kajina Gadero sijui whatever. Kuna jamaa anaitwa Kamole. Hiyo hapo ni kwake, lakini jina yake ni Kamole. Na Gadero ni kazi yake. Gadero business. Na Gadero ni kazi yake. Kuna jina zingine hapo zinakaa. Sasa Watchman akauliza unajua mimi nyamwetaki sana. Watchman hata akatandikwa wakafungwa hivi na garaji kavunjwa. Sasa tulipatikana ni pawaso. Pawaso kule ilikuwa mtu anahaya kwa nani kwa mkaba. Kumbe naye anakuanga ametengeneza tracking zake za kimadao. Na trakiwa ikapatikana mahali huko. Ilitrakiwa aje? Simeuziwa haki. Pawaso simeuziwa. Sina wewe umetafuta customer. Sasa hapo kateni kote. Mwenye alishikwa ni mwenye alichukua. Mwenye alichukua na mikono yake sasa akaanza kuuza. Mahali sasa ilifika mwisho ikaanza sasa kufanya kazi. Ikivurugwa hivi ianze kazi. Inakatakata mwenye aliiba kwa tumbo. Si ndio? Katakata. Anakojoa damu, anatafika damu. Anakufa. Nayo mwenye naye ako nayo anakufa. Hakufi. Si ni mateso. Hiyo tutaki nayo, hiyo tutatafuta hiyo. Kai. Na mwenye naye ameshika nini pawaso sasa nifanya kazi. Nayo inamkata mikono. Muti imekauka kama mawe.
haikati. Hata yezi avuka, hata yezi hata itia hata. Oh, miti yenye inakatwa. Kwa sababu masongi inakataga dini. Shingo. Inakata tumbo na mikono. Sasa kwa mwenye aliiba mrogi amemroga. Na ushike story kama unashika. Mwenye naye ako kwa kichaka anakata miti. Sasa mrogi ilianza kufanya kazi wakati Paso ilianza kazi. Unashika. Umeelewa? Kama sikio yenu tumeelewa sasa. Hapa. Wa matumbo hakukufa. Sasa mtajuaje kuna urogi? Ndio maana unaona ninawakaza hivi msikize. Urogi iko. Wewe mimi hata nangojea umalize. Alianza kamuuliza wewe. Mimi ninakata mtu naona damu inatoka huko na nasikia uchungu. Sasa chini tena ikaanza kunini. Duni wewe uliniuzia, wewe uliniuzia. Na ikaamrisha wanirudisha hapo wakiwa mikono. Wanasema acha mtu tupeleke tu police station. Tuende tufunguliwe mashtaka. Tufungwe jela. Badala mateso. Mateso imekuwa mgumu. Kuna hayo. Hebu niwaambie, wewe before utuambie. Kwanza mnacheka. Nani wewe wakazambia aliambia msichana wake ati anaenda ati alikuwa anaenda Githei. Akaambia huyo kasichana kake kana hito aje. Wakonyo. Akaambia wakonyo. Ukae na huyu mtoto. Nataka kuenda Githei. Na kwa sababu nyinyi mnacheza hamuangalii nyuma mbele. Mshine mwanae, mchome mtoto. Haya, kisha akamwambia hiyo unji mtoto apatiwe, angafanyiwe nini? Afanyiwe nini? Na akamwambia hiyo mbea ile mbea kucheza kati. Hiyo mkichapa hiyo, msahau mtoto. Ukitaka kuchoma mchome, utapatana na nyinyi. Simama anabeba vitu anaenda nini? Anachukua bebe anaenda Githei. Anachukua za munji, za mtoto. Anaenda. Cha mzuri Githei hakukua na watu. Hakuna laini. Akaenda akadhiro na karu. Akifika mahali karibu na gate, akasikia katoto kamelia. Nini nimetendeka? Kuenda hapo. Mkono wa mtoto umechomeka mpaka hapo. Amunarui! What has happened? What is it? Hey! Watoto walicheza mpaka mtoto akachomeka. Gai. Msichana akasema, unajua mimi mami, wakati uliniambia nichome mtoto, sikamchoma. Yes, that is ati mimi nimechoma tu mkono, sikujua mahali ulikuwa nataka mimi nichome. Ngoja. Ati nakwambia hivyo. Kwa hivyo alichagua tu pati moja ya mwili. Akaona mama alisikia message baya amekuja. Hapana. Unajua ukiambia mtoto kitu, unafikiri ameshika ile unataka asema. Alikuwa anawaambia, wewe nikipata nikuta mmechoma mtoto. Badala aseme mchuke mtoto asichomeke. Si unajua si ni penye tu unaweza. Na moshine mwanae. Yaani hata hiyo Githeri msiweka kuni. Unajua kitu kaa hiyo, unajua tunachukua tunaadwangu. Sasa katoto na innocence kalifikiria sasa nitamchoma wapi? Na mama kikono. Si unaona vile huyo mtoto ni obedient. Na angesoma wote. Ndio. Wacha hivyo. So mama akaona si angemfanya nilichoma. Mtoto mama akaona sasa hata kupiga huyu siwezi kupiga kwa sababu makosa ni ya nilimwambia mchoma. Mama alikaa kwa hospitali miezi. Sasa hebu nikuulize, mtoto alichomwa na jia gani? Alifanywa aje? Si kulikuwa na moto wa nje. So alikuwa kakarushwa kwa moto. Kamkono kalikuwa kana. Mama anarudi na hatujachoma mtoto. Sasa unaweza kufanya hiyo. Fanya haraka. Si aliambiwa mchome.
Na ndio mama yule na bado hatujatia Hiyo kitu ni painful. Hebu tujue kuongea mzuri ya kuongea na watoto. Lakini that is using that language. Unataka kuniambia waliweka kwa moto? Nakwambia kwa moto kama mtoto kalikuwa kamechomeka mpaka hapa. So wamama tukiongea na watoto, tusiongee ni kama wanajua. Atafanya tu venye umemwambia. Kama angejua hataki kukosea. Nakuuliza kama angesema namorage mwanae. Angemdunga visu na alafu amweke. Na ni wewe hata umepeana maagizo. Mtu tu akwe straight forward. Kwa ile story unasema. Hey! Tasokera wewe tasokera sisi mtioraria. Josephat. Wagasalo. Na nikiate gwaku ndamuvire gwaku nyumba. Mutumia mundu kwa mundu nyumba riu waku yako. Nenge niki. Amurenge. Gai dorenge. Dorenge, hii ni kifo. Hapa patafujwa kifo. Wanda kujira mutumia wene. Iwe nawe. Tado jeraga na saitani. Mimi nazaka na ihe, je jeraga na ihe. Leo kwa wote. Niangalia hiyo naona mimi ni kehe. Kwa wewe umugoki nawe. Kuona mazo leo hure onatiora nakogoroka ni atiriri. Ndu hure ucio twaciarite nake ciana icio. Ireko. Icio ithatu. Ithi ndiakwiraga nie ndinga we ukorwo ni garanti nie ndinga atwana. Riu makwa njongo ngurie ngumerie ngathi ko njongo ndaheka. Igure umere yake. Nigudera kumutari. Ivia. Atiriri murimi na githio kinene ni wiyendete. Riu ndiruga ndarete mundu ukunda uningi ukundeithia. Na tondu we uretwa kichwa ngumu na ndoe no muraria nake ri. Tatiga, tambotige. Tungikona nawe ri. Nguberukano rwako rothe. Uria ndingotona mathina gwakwa mucii ri. Tukanyitana nawe ri. Wanda muthuri gura ndugenjira. Utakiri hakiri. Niye wokire ko ni boxi. Kwa wabangaga na indo cia. Riu we wabangite ukikunumira gukagure. Ngiuga nikunde. Mimi hapana weza ondokea pesa na mali. Kagure. Sake, dikwenda gari icio. Oyo na toko no ni utasiaraga. Eno ndana ti yake. Ya ngoma. Bibi basi yako. Mjinga wewe. Nikuma konjongo ngomerie. Ngati konjongo onde. Na wete ndenda kwana gukaraoka. Ni ucio no. Ucio ne KDF KDC meta kwate aya. Kagure. Thie thibitari inyueri. Nie ndende muthuri no ru aranjirite njoke numane njari ore wothe ngwenda ngoingatwo guku no nake ni acoka narua muno nake no ru hatikiri undu ungi thunguru ino uyo ezi Kagure no tware kiugo geke thibitari gikarorwo mimba cio yako unasikia ucio kwanja uromenya no murandiru nake eno nyumba igoka kuhurwo bomu ujui maisha wewe. Tita okeruma mukaguo ati anganda ciaraga ni uranjikerete box ine na bia. Kagura ona thutha wa hema no tungiaria thutha uyu. Ona ngiciarithia riuri. Uranumire ta ngui. Mundu nginya tangiruka tha ngui nie nyumbu. Mundu nginya atangi kumbe we niwe giko. Nginya kangihinyo gambeta. Kanisa mwili hapa. Kanisa mwili chini. Na mumenya rumwe hando horu biu tondu reke amenye guku niku. We ekisi service yakwa kwa ngai. Skiza. Ndenda kuria atiriri. Miaka yothe uturite we niwe uterire na tutura twenda guthii thibitari. You don't agree. Utire bende wanaetekera. Wekirithetie gwongona ndungigwa chi. Utitaye ciugo ciothe. Ati anga kinga anga ndi nyumbu akona kanjitaga nginya njege ukanjitaga nginya ki. We urathi thibitari Namaza. Urathi thibitari kona kana. Namaza ni wekenege kwa kila kunde hagira. Urathi kudimo. Kira. Kona kana uge mwana wewe. Ni maita meka ndani. Mimi anga thibitari no. Angikorwo ni tuhuyo. Kumbe I was right. Ni maita maigana. Thiete thibitari na ndakwira ukioga thimo karega.
Mara ngapi nimekwambia? Utora kauga wewe ni wewe ndoi. Na weke thikiriria. Indo ici ciothe turagayana nawe. Na urenjigwa kwa mundu ndina ciana. I've been faithful. Ndanenda nginya guthi kugeria no ngera Ngai niwe nguturira. Kumbe atari gucokeri gutuike atari wendi wo gwika atia. Ando kigwa chika na ta. Kigwa mundu akiaria. No wecirie niwe murungaru ha. Kumbe ni wawe inametie kioko nathi. Nonsense. No wasoko kada na mutumia kiheti yau. Mutumia wene. Thank you Ngai murume ni abura. Thank you ma. Ngathi nginya kufuracira mutumia mundu mukakioro. No kama mama miaka 25 nguthambitie kaguthambia. Hii mali yote tumetafuta na wewe. Na tukisona kwa ugo kana wiwe rukome. Usokere mundetere mundu aba ngafuracagira kioro. Ndakwoire twacemanirie utari kindu. We only had love nothing. Soko kale wacoka kule rira warwarite barago. Ngoka ngaguthambia na ngaguthambia. Usokere ni ndio wati. No kimenyaga wewe thina. You cannot. Ndena wikwiro. Wo indo ici ciothe turagayana tukagana. No kamwira nyumbona ni ireka ati. Ugokokanira na kila kitu chetu chote. Ati diciaraga. Na niwe thina. Ni ndewe proof. Proof yo ne wera wena ni gwone ndagutwe waku. Wekere muburi. Ndio rero madam. Diga ko njira horo wa kuborera. Ni maita maigana ndanaga itari toro. Ugitoro kinumaga. Na nginya irumi cia twitire ya ndafu. Yanga thungu. Yanga ndwe. Kwenda ikiumaga. Tukigwathithia. Ndina ikwira atiriri. Umeniambia nisahau wewe si bwana yangu. Na wewe ungia as we speak, I'm not your wife. You are not even worth kwaria. Mieri yothe na ndanginjira. Tiga ndwage tuite mwega muno. Ndwage tuite no kabeana pesa na ciakwa. Ani citu. Urabeana pesa mundu mukarike thogwa ciarirwo. Ndwage ciarirwo ni arume. Ndwakireraga mwana wene. Ndakwira mundu ucio oka ngumuhingurira nyumba ino uguo wasi. Mwambie kuwa kionje giaku. Enda katupe. Hatigakuone guku ringi. Na weteke kana orege. Nitakaa hapa, nitazaa nikiwa hapa na sitakuzalia wewe. We are here as partners.